Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa 3:00, nĩgetha tabarĩra ya Kĩmũrĩ ĩkorwo ĩkĩoerera na mekorwo makĩrora ũhoro wa kĩrĩra kĩogomu. Koguo mau mothe nĩ megũkorwo makĩarĩrĩrio, ndũgathiĩ haraya. Mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte atĩ kĩgomano gĩa gũthondeka na kũrũmia mawatho ma kũrũa na ũthondeki na wendia wa njohi thumu gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ gĩgatabanio wikendi ĩno mwena wa Naivasha. Kĩgomano gĩkĩ gĩkarehe hamwe arũgamĩrĩri a mbunge ciothe cia kaunti cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ na itanya rĩa gũthondeka mawatho na mĩtaratara ya thũgũrĩ na kũringana na ũtarani wa honge itiganĩte cia gũthingithia watho, nĩguo gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩtũmaga mbara ĩno yage gũkinyanĩria kana gũkinyanĩra kĩhinyo. Mũndũ ũgwĩtwo Wairũ Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kĩgomano kĩa gatatũ kĩa mbara ya kũrũa na njohi thumu gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ gĩtabanĩirio thukuru-inĩ wa morutani ma mĩtaratara ya thirikari mwena wa Kabete, na kĩrehete hamwe honge citiganĩte cia gũthingatithia mawatho, kũrĩa rũhonge rwa gũthũrima ikĩro cia indo rwĩtĩkĩrĩte atĩ ũthuthuria wa njohi imwe iria cirendio gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩ thumu ũrĩ rĩtwa-inĩ rĩa njohi. A 250 millimeter spirit from a licensed manufacturer would cost about 177 shillings to manufacture. And so on the shelf, it would maybe be going for about 250. So the question is, this packaging, same packaging, which is in the market, which is going for 100 shillings, we need to ask ourselves whether it's a genuine or legitimate. The people who brewed this day, they brew for profit. It is not for consumption like the old days. They even don't drink what they brew, for your information. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji anyitĩrĩire atĩ mbara ya kũhĩtana na arugi na endia a njohi thumu iraga gũkinyanĩra nĩ mĩanya ya mawatho kũrĩ arĩa marahĩtwo marorĩra, na nĩkĩo mũnini wa President Rigathĩ Gachagua aroiga atĩ ihinda nĩ ikinyu gũthinga mĩanya ĩno itemi-inĩ rĩa kũgitĩra rũciũ rwa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. This coming weekend, 4 representatives of each county will convene in Naivasha to come up with uniform law across the 5 counties. And the assemblies agreed. Immediately the laws have been drafted. After public participation, they will give the laws priority. And we give ourselves a target that the laws must be in place before the 30th of June. It is high time that we involve each other even before you do the arrests. We are here, the ODPP are your advisors when it comes to criminal matters. We can advise you and say, County, Bwana County Commissioner and County Commander, we can go this way. If we are targeting this place, let us make sure we have 1, 2, or 3. Within the law enforcement agencies, that's the Kenya, the National Police Service, there is normally an instrument that we normally develop that will synergize the efforts of all the agencies that are involved. No rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo rugĩte atĩ rĩrĩa andũ aingĩ mahũgũkĩire kwendia na kũgũra indo nyingĩ nenda-inĩ, no nginya mawatho marĩa megũthugundwo matigĩrĩre atĩ ona nenda-inĩ thumu ũyũ ndũnakĩrĩrio kuo. That you have a responsibility to fight this thing, and your own children are potential recruits into drug taking and eventually becoming addicted and zombies, and there is nothing you shall do. Mũbango ũyũ wa kũhũrana na ũnyui na wendia wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro wakinyanĩra gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, thirikari ĩna mũbango wa kũũtambia bũrũri handũ wa rũma, yambĩrĩirie na gĩtarũ kĩa Rift Valley kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũmbanĩre wa rita rĩrĩ mbara-inĩ ya kũhukia njohi thumu gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, ĩrĩa ĩrehete hamwe rĩu honge itiganĩte cia gũthingatithia watho, nĩguo mwĩhoko ũrĩa andũ aingĩ manyitĩrĩire makiuga atĩ tokorwo rita rĩrĩ mbara yaya kũhotanwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno wa Werũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Ũguo nĩkuo mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciĩhanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ mararora ũhoro ũcio wa kĩrĩra kĩogomu, kĩrĩra kĩogomu kĩa either kĩa ndini kana kĩa ũndũire. Na mũndũ ũgwĩtwo Mike Njenga nĩndĩramenya ena athuri ataaramu mohĩgĩrĩire maũndũ maya, na nĩmo megũkorwo makĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na nderwo ngwĩre nĩ macambĩki maku ũmũthĩ matonyo mau nĩ biũ. Ta ũrĩa aburũni ya wĩra. Ĩĩ kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. By the way, hau wa Werũ wa Nyambura arũgamĩte rĩ, ti hanene mũno na gwitũ. Mũigitũ nĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa Mwemuto. Twahetaga njini. Njini. Hetagwo njini tondũ kũu arĩ nĩkuo kwarĩ Gene School. Gene School ĩgĩcoka ĩgĩtuĩka KIA, Kenya Institute of Administration. Rĩu nĩkuo kũretwo Kenya School of Government. Nĩguo ũrĩa gũthomagĩrwo. Na maũndũ maya ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ. Maũndũ maya no maiguire haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Kenya School of Government to Kenya School ĩthomithagia thirikari nginya cia Central Africa. Makarehwo gũkũ. Nĩ tũgũthiĩ kwĩ mũgeni na tũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mike. Tũgĩũka maũndũ maya mũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, na maũndũ maya mothe ma radicalization rĩ, to nginya ndini, nginya ũndũire. Ona ũndũire, kwĩna irĩra ng'eni mũno, irĩra njogomu. Na ũrĩa gwĩkĩte atĩ nĩ atĩ ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩ very superstitious. Na kwĩ mũndũ ũkwanjia ũgĩthiĩ kwĩgĩra, ũgĩthiĩ gwĩcaria, ũgĩthiĩ kũhona, ĩ nĩguo hone, ũgacemania na mĩgambo ĩngĩ na irĩra ng'eni. Na ũkenderio guoya, ũkerwo waga gwĩka ũna. Ũkenderio guoya. Kana atĩ kwanyu kwĩna thĩna mũna tondũ wa ũndũ mũna. Njoroge, ndiũĩ kana nĩũĩ kwĩna andũ mena mafreezer kwao, mareĩta atĩ mena mathingira. Ũgoka ũkahihinyĩrwo ngoima, ũkerwo anga cũguo ndekire, gukaguo anga ciathire ciaikũrũkire, anga tataguo wa itherero nĩwe anga wekire atĩa. Yet wagĩrĩirwo nĩ kwĩgĩra kwanyu we mwenyewe. Go back home, thiĩ mũciĩ, ũria ũria mamaguo, ũria tataguo, ũria andũ anyu. Kũu nĩkuo kwĩmenya. Reke nĩngũthikĩrĩria mũno ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ mwĩna mũtaaramu na mwĩna mũthuri wa kĩama, na hena mũtabania ũramenya ũrĩa areka. Haha rĩ, ũhoro ũcio nĩ mũrĩku. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩkĩire hau. Kabisa, kĩharo nĩ gĩaku, nĩ ngũka thaa 5. Asante sana. Thank you. Ngatho nyingĩ mũno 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 mũno, mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho, mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njengo, mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa Gĩkũyũ wa rũma. Tũkoragwo tũgĩthiĩ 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 tũgĩcaria, na kaingĩ rĩrĩa tũrecaria nĩ tũthiaga tũkaigua mĩgambo ĩngĩ, mĩgambo ĩgũkũruta reri-inĩ ya Ngai. No mĩgambo ĩno rĩ, nĩyo tũrenda kwarĩrĩria mũthenya ũmũthĩ. Andũ magĩgakinya handũ meyũrage, andũ magĩgakinya handũ atĩ mehinge mathi makone Ngai, na rĩrĩa arĩa angĩ nĩ kũhoya marahoya moete moko na igũrũ, mageta na igũrũ hau naho atĩa. No akaire tũkinyĩte hau rĩ, tareke tũigue mwago witũ ũrĩa ũkoragwo ũhana. Iya etene bũrũri ũyũ wa ndũirũ hĩndĩ ĩrĩa ũthingu wathamakagĩra andũ, hĩndĩ ĩrĩa andũ othe metigĩrĩte Ngai, rĩrĩa rũĩ rũtathamĩte mũkaro, hĩndĩ ĩrĩa gũtaciarĩtwo irema thau, hĩndĩ ĩrĩa andũ matĩaine na marũngo, mwanake ndangĩacokeirie mũthuri, gĩtingĩacokeirie mwanake. Nĩ tuonire tũkĩũrĩra ngurunga-inĩ cia tunyani.